Kuri na ndumiriri ikoretwo nenda-ini cia gukinyaniria irerikana yandikitwo ni mbunge wa Makandara guku Nairobi George Ladwa uria niwe muikiriri giti wa kiama kia ODM kaunti-ini ya Nairobi akiuria ma MCA a mbunge ya kaunti ya Nairobi aria mathuritwo na kiama kiu kia ODM matikanyite itemi ndereti-ini ya kuhagura ngabana Mike Sonko. No ndumiriri ya kiama kiu iria ihuritwo kirore ni mwandiki munene Edwin Sifuna nigiteyaniirie watho ucio. Sifuna akiuga mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ndakuhuthira hinya wake gwatha ma MCA acio a Nairobi uria makuruta wira. Sifuna oho ni ahinyiriirie atongoria ngathi ya matura-ini kiama-ini kiu kia ODM gwithema kuheana ndumiriri itarekereirio ni kiama kiu kuhetukira wabici yake. Muhuhu uyu wa kuhagura Sonko ukoretwo ugithie na mbere kuyumba matuko-ini ma ica ikuhi thima wabici ya gukinyaniria ya mbunge ya Nairobi yugiite ndiamukirite ndereti o yothe ya kuhagura Sonko uria mahinda kwa mahinda akoragwo agiukirirwo ni muhiuria wa mucarisha wa aria nini aria ni a kiama kia ODM Peter Imwatok uria nowe MCA wa wadi ya Makongeni. Kiama kia ODM gikoretwo gikigeria gucokia mitugo ruhonge-ini rwakio guku Nairobi kuona ona muthia-ini wa mwaka muthiru uria wari mutongoria wa kiama kiu mbunge-ini ya Nairobi Elias Otieno uria nowe MCA wa wadi ya Kileleshwa ni atunyukithirio giturwa kiu na gikineo MCA wa Karen David Mberia thutha wa Otieno kwirikana ati ni aregire kunyita mbaru murirukia wa federa ya kiama kiu kia ODM githurano-ini kinini gia gucokerwo gia Kibra Imran Okoth. Utongoria wa mbunge ya Nairobi uri moko-ini ma kiama kia Jubilee kiria nikio kiama gia Sonko kiri na ma MCA 45, ODM iri na ma MCA 38 na umwe ni wa kiama kia Wiper. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.